Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear uncle. Thank you. Happy birthday to you. Santi. How old are you? Miaka. Tigara miaka not above 30. Mwerareri wangu wa Karanja Mcee-TV, uhoro waku geithika ni ruci ni ranji ni hwaini o ihinda riria kuri ni njitagwo Karo your health coach na mwitu mujitaga tata waku wa Murio. Umuthi ni ndikuo ndironire andu TikTok marauga sisi ndio tuko riu umuthi ni ndikuo umuthi ni guku ndirathana ni tondu umuthi ni muthenya munene muno tondu miaka we Karundo miaka maingi Ngai ni atuheire kana gakahi gagithie gakurite na gagituika muthuri na muthenya uria gaciarirwo ni ndetikia ni kugirwo ngemi 5 na nimwe ni turika show ya gutariria ngemi icio 5 ciaugaga atia. Mama witu wa Murio Ngugi wa Karanja MC uria tukenagia uria githeko giake gikinyete handu ru nginya he mundu ngira nyandikire ranjira ni ndenda tu mama tu atheke oguo tu muthuri nyendete na ndite ni muthenya wa birthday yake ndenda gugwita nigetha uke tuthie nawe ikinya gwa ikinya nginya nigetha tumenye atiriri mwaka ucio umwe tukoretwo tugitembea ndiraririkana last year rira twekaga birthday tukimwinira happy birthday KKK riu mwaka umwe ni wathira ni mathiko cirathie o uria cirathie na ihenya muno so karibu sana nigetha tumenye atiriri muthenya wa muthiri mama witu akinyite ha turathie ko turorete ko na nigetha tumuinire hamwe tondu tutingigitikira birthday githie uguo tutainite na wona twarikia show no ujitikirie ndi muthambie twina kahari haha tusalie mai na bucket tumuthambie wega. Karibu sana ondeithie ku welcome na kuinira mama witu happy birthday. Karibu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear uncle. Thank you. Happy birthday to you. Santi. How old are you? Miaka. Tigara miaka not above 30. Aya, above 30. Na haru kuwe we above. Actually above 18. Above 18. They above 30. Riu ndo ndirakora riu. Tukana mwiroreri witu. Yes. Na nindamukaribisha nigetha ukenda mwira nebo ndamahintira ni birthday yaku. Yes. Na ndamutikiria mwiroreri na njitikiria twina kahari thutho. Mujitiririe mai. Tutiguitiriria tu ni guthambia tu. Karibu sana birthday boy. Thank you. Birthday boy kandi birthday man. Ni birthday boy. Star boy. Mama wanyu ri. Nigakwendia guoya. Nigakwendia fia. Etagwo riri. Fuchsia. Fuchsia ndoi. Fuchsia. Fuchsia ni rangi we gatagati ga purple na pink. Men do not know the difference. Karatuma mundu iwe ukena. Because it's a happy day. It's a happy day. Are you feeling that? Yes, I'm feeling good. Color makes you even look bright. Yes. Tahutia one. Gai. Karibu sana. Doria kamera yo we. Na muheke kwa birthday. Really? Ndugeithia mwiroreri. Wa mbere ndi kwenda gukugeithia we mwiroreri wa witu. Ndina mwihoko na kirigirwa ati ni muthenya mwega kuri we na Ngai ni akurathimite on Saturday by the way. Na maundu maku ni mega. Ni ndakugeithia umuthi twina host. Yes. Edi. Ni ndakena nginya ni raconoka kurora mwiroreri. Ndaigua di maundu mawe. Ni birthday. Mwiroreri witu oyo mama wanyu. Yes. Itanamba gukwira undu ngikwana ndikwamba gukwariria Kenyambe njira mwiroreri uria nie ngui nie kiumbe. Nocoke ujurie nie behind the scene deo. Asa riu weru we host this. Hi, sorry ndariganirwo. Nikimenyi. Turi Ngugi wa Karanja MC mumuonaga rimwe mutheki muno na ninjui ni mutheki muno na kuma miaka ira ndamumenyire miaka irorete 17 tego aturaga akenete uguo. He is a happy soul. Number 2 gutire muthuri njui muhoi Ngai uria turaga muoyo ta muthuri uyu ni anyitiriire kundu kuraihu muno to ni nyika andu aingi muno ni nyonete akirutira uno wa gatatu ni mwirutiri ni nyonete akirutira akoya suyo akoya gukoyo akoya ciana ici akoya maundu maya mothe. I celebrate you for that. Thank you. Ni mahoa mako ndaugire ndigakunengera we ukuite ni ndigoka na yandikitwo RNP haha ai koni ukenagio ni kamera mundu akanjikia kindu riu ndi guoyo we buoyo Ngugi wa Karanja akoro he mundu njui patient
nini nyonete tried and tested patience yaku and I appreciate you for thank you na god patience maundu-ini mothe ni ona kura kungituzo ndithengeraga kahora kwenjera kahora nicoka ngimenya ngwaci ci rungu rwa mirio koguo no nginya weherie mirio wenjere to ithe tiguo kai ngwaci cienjagwo atia ngwaci ci rungu rwa mirio ukamba ukeheria ukamba ukahutia mahuti uguo coka gaikia twara uguo ukeheria uguo kana humbo mithece muno kuguo kafatwara so reje ci rungu rwa mirio so I appreciate you, thank you so much, I honor you na ndiramenya mwiroreri ena maundu maingi angiuga horo waku mwiroreri witu wa Ngugi wa Karanja MCTV ni atia guo ungirugama naguo uge uhoro wa Ngugi no ukorwo nduri wa muona muthenya no kondu muwe one on one no ni njui ni umuonete ikinya gwa ikinya tatwandikire ha comment section angikorwo na unjire happy birthday uyu ni muru ni ureitiria riu twire tu no ukorwo he maithe maundu mamwe mundu ndamenyaga tiga wirirwo ni andu angi sure whatever it is that you have ha comment section twandike ucoke make sure video no wa like nigetha ithie ina mbere na gukura happy birthday to you. Thank you so much, asante sana. Ni mwaka umwe kuma by the way the tweet. Mwaka umwe. Tiga buenyo gereje. Wende kido. Wewe ndio nginya birthday yaku ya boliki. Ni mwezi 29 December. I know. Matamaka. Oh my god. Ya niturakura. How has it been? One thing ukoretwo wi mwaka kuma inde twekire tabarira ri ungirikana we said a prayer na tukira Ngai ni tukwenda favor yake twane hamwe na ithui ne korwo igituteithiriria nira tute guthi thiini wa gikiro kimwe githini wa kuma hamwe nginya gikiro kiria kingi in simple terms ni jura juri what have you achieved? Yes, what have you achieved? Kana rari utinda ukugituhurithia ndungu kugituhurithia nikegwire na atiriri mwaka uyu umweri one thing undu matajwe ni atiriri who is Ngugi Karanja behind the scene? Behind the scene ri ni ndi Ngugi wa Karanja ri otoguo iga me am a prayerful person. I believe God with all my heart and I pray na Ngai ni watuheire channel no niga tuthomithagia andu uhoro wigi ura mfati guikara na mfati guika message. I believe in God so much and I really pray ni ndiretho guti mundu ndetho yake na guti mundu tuhitanitie nake by the way thaici guti mundu tungituka nake igati ni twamenanire ni ndirio hinga tariu kaharia ngihendeto ciaku nuko ingimwita njuke ndimwe uri uranjiraga uhoro igie Karoli uranjiraga atia kamwira ni ndirio hinga number 2 number 4 I love everybody. I respect everybody. Mundu wothe hana atia kana hana atia uguni ni guhana. That is me. Na we ngoro we ndungi tariu riria wamenyire horo wa my dad gukorwo murwaru na mami ri undu cio wa ukuire na ngoro yani nginya rimwe ni njui ni ndanakuona nginya maithori mageitika riria wona baba witwe murwaru we ngoro iyo ti huthu we ngoro thaka ni tamaka nona tariu thaici ingionokirira nyina ndire I know ingionokirira no yenda hiriru ni office handu monito gioka twatheka ni therapy. It was a therapy niketha riri ni tondu riu ndungihitwara gukiriraga I'm a man of faith. Yes. You know, that is my strongest. Riu ri ukujiragia horo guthite na mbere mwaka ucio mweri ni mwaka kena maciaro. By the way ni mwaka umwe nyonete Ngai in a very great way. Twatigana nawe tondu yari November 26 ri the following year January ni twarathimirwo na kana tutie na kana toguthomithia twithomithagia ha no tini ukoretwo kioya ni twarathimirwo na kana getagwo Prayer Blessings wa Ngugi Itani wagoita mami witu na nyina na nyina kana kawita Wangui na itagwo nyina na itha wa Ngui that's so beautiful. That's a beautiful itwarathimiro na kana guti kindu gia bata muno ta kurathimwo na kana baby blessing is kaya kwigutani mwaka umwe na nigakurite oro wega muno kila kitu gutheka in fact ndikuonia riri ndikuonia uria gatheka gorota tiga ndikuonia one day I will show you kana gatheka gorotani ni kana kega muno na nikagenagia muno na ndikendete muno koguo hindi twari haha ri ndari hatutie na kana kana no atuhoire rathimo nyingi muno so kana kau ni gokire na makwa matikoretwo makiurira ndona nimukoretwo mukurira ndigukuria blessing ndigukuria blessing ya githeka nigetha witikia theka gatani riu ri ucio ndu ngicokeria Ngai ngatho ni tondu waguo number 2 kirathimo kigi kinene Ngai atuhete ri tutiari na silver button
Kai ndutigana ni gukitha ndio twari okurio. Twari riri twina 60k subscribers. Can you imagine that one year? Murareri bitu silver button ri. Eke ndigerie gutariria. Ungirora show citu na Ngugi he imwe twekire ya silver button. Ino ni kuga ni twakinyirie ngiri igana 100,000 subscribers. Na ni turakinyirie 150. Can you imagine umenye hindi weri tatara kuma hindi agikotwa na 60 hindi. Ya haicire ndege giuka kiandikitwo Ngugi wa Karanja Mcee-TV silver button for passing 100k subscribers. Can you imagine atiriri Tata? Kina gisisio ha. Kina gisisio. Haya, thank you so much. Twari na 60k subscribers. Yes. So na riu they see twina 152. Kugu tuongereire like almost 100k subscribers. Wow, how we thank God. Within a year. Within a year 100k subscribers. Riu maita macio medi. That's a double blessing. Wow. Ngwĩciria rĩu next year ĩgũkorwo a thrice blessing. Amen. Haya, kiu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wacio na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ nyonete mũtũrĩre-inĩ wakwa thĩinĩ wa mwaka ũcio warĩkia gũthira-rĩ, do you know and if you remember very well hĩndĩ ĩngĩ ndiarĩ kameme. I wasn't. Ndo kwĩbanga tũtiaingĩrĩte. Aca. Wow. Rĩu nĩ ithuĩ aya tũregangara kũu. So rĩu ndathire gwa Kameme TV. No kĩngua. Ndagĩkua tũkora Tata. Nĩ hena andũ. Ona rũciũ Sunday. Andũ matagũtigaga na thutha. Ndũmĩrora Sunday, rũciũ Sunday. Sunday Kameme TV kwambĩrĩria thaa inya cia ũtukũ. Arĩa matagũtigaga na thutha. Kwambĩrĩria thaa cigana? Thaa inya cia ũtukũ. So that's a great achievement. Kwĩbanga Kameme TV. Na ona twarĩkia korwo ndũngĩhota kuona ũgathiĩ YouTube ũgacaria nĩgetha wone wĩra. Na bethe kwĩra atĩrĩrĩ na kwĩbanga have been a very good program. Na igakora na njĩra nene mũno na nĩ ngeneire Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Haya, twatigana na hĩndĩ ĩyo rĩ kono ririkane wega rĩ ũndũ wa kana rĩ ũcio nĩ ũndũ wa kana ũndũ wa kana nĩ twahotire kũhe andũ makĩria 100 and 200 families Christmas. Tukimaheirio and Christmas na tukihe andũ Christmas. That's an achievement to me. Na no tuhotete kuhe nginya atumia akũrũ mĩtĩ. Haya, mĩrĩngĩti nĩ ndio cio ciothe. Celebrate birthday tondũ wahoire double blessing rĩ twakĩte nyũmba ithatũ. Twakĩre andũ atatũ. Rĩu kuma hĩndĩ nĩ twakĩte nyũmba ingĩ ithathatũ. Hey. Thank you Jesus. Double blessing. So twakĩte ithatũ. Riu mwaka ucio twakite cigana twakite ithathatũ. That's a double portion. Iroka si double. Sikoto si double. So all these achievements icio ciothe rĩ macio nĩ maũndũ marĩa ingĩrahĩra nĩ irathimo ingĩ tangĩhota kuga haha nene gũkĩra na maũndũ macio mothe. Kĩmwe tangĩhota gũtinda ũkĩgwetania atĩ nĩ ngwĩroreire na maitho makwa ngeyonera na maitho na ngeiguĩra na matũ makwa ũgĩka mentorship Kahari. Kahari nĩ tũmũmentĩte. You have really mentored this young man. Nĩtũgeretie kũmũteithia. I mean, I admire your relationship na I admire ũrĩa ũkoragwo rĩmwe nĩ ũmũikagia ciugo imwe ngauga Ngai agacoka kanjĩra aca no makandĩmwĩre nĩ mwanake mũnini. Nĩ mwanake mũtũndaga kũmwarĩria tondũ tũtikenda, and that's why Ngai amũrehire. One thing I'm also proud of ũngĩrora channel-inĩ ĩno nĩ tũhotete kũmũria andũ angĩ. Some people andũ angĩ. Nyoka bini ndĩrenda gũkuona rĩu. Nyoka bini nĩ ndĩrenda tuikare thĩ. Can you imagine all those people, you know, ũngĩrora tuikaga rĩ, you know, mũtahi andũ erũ. So you know nĩ tũhotete gũkorwo twĩna rĩrĩ twĩna andũ erũ tũrahota andũ mataroĩkaine andũ ukamagucia ukama position Kahari ndoĩkaire ũguo Kahari you can see how we have worked together. So ũmũthĩ rĩ nĩ ngenetio nĩ Ngai mũno nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe. Do you know even today is Thanksgiving. Ũmũthĩ nĩ ũhoro wa gũcokia ngatho cia mwanya mũno kũrĩ Ngai tondũ nĩkĩte maũndũ maingĩ mũno ma goro mũno mũtũrĩre-inĩ, and I'm enjoying ndĩracokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnginyithia hau nginyithĩte. Nĩ gwĩtiria irumia ciothe ũrume. Andũ social media ũkĩo no nginya tũrumwo. Kũrumwo nĩ ũrumĩtwo na nĩ ũhotete gwĩtiria. Ũkĩenda wega nĩ atĩrĩrĩ wetwo ngui ũkamenya mũndũ ũcio na ngui igana rĩmwe ĩmwe nĩyo imatigwo na 99. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe nginya andũ understanding. Andũ understanding, andũ maratwenda, you know. Can you imagine andũ you know subscribers tutimoĩ. In fact no kono hote gũtarĩria rĩ out of 152 ona ngiri ĩmwe ndĩngĩkinya. Ndũngĩhota gũtara andũ ngiri ĩmwe uge nĩ 1 2 3.
they love us the way they are. They love you and so Ngai amurathime na ameke wega ni tondu wa ugatarate ni gukoretwo na hiccups so many hiccups na niguonete Ngai agigutorania sure God has been so faithful na hiccups Ngai ni agutorania God has been so faithful imagine thank you so much na nukowe murata wa mana murata wake wa fata keki ni ngukureheire tuguthi gutinia ndio ndakinya haria ngari-ini yagwa mwiroreri angĩkorwo nĩ ũrugaga keki nĩ njambithirie can I surprise you need ndateria keki ya gotoro-inĩ wakwa ndemwe mana nĩkĩo Ngai rĩkĩ mangĩkorwo ma nĩ ũrugaga keki mama witũ nĩ arenda na mũndũ na nĩkĩo ndakora thimũ njĩre tũmũ surprise na keki nĩ njũĩ nĩ ũrugaga keki hau mwĩroreri witũ kana ũrugaga keki kana wanjĩkĩrie mbia icio ndĩrabatara cio mbeca nĩ ũgũikĩrio no keki onayo angĩkorwo ndũrĩ watinia keki ona rĩmwe ndindatinia but no njĩkagĩra andũ ta maũndũ can I tell you what I do birthday no rĩ nĩ ndĩrenda kũhe one family a house wow mwĩroreri na niĩ ũmenye niĩ ndiaka nyũmba expensive angĩkorwo mũndũ ũcio ndarĩ na gwa gũkoma rĩ to nginya ũthiĩ mwakĩre nyũmba simple aime kurĩrwo aikari ũguo so we are going to give one family a house a simple house like 3 bedroom ya mabati matheri I think ni kĩndũ it can range from 150 to 200 150 to 200 mwĩroreri witũ ndoya thimũ ĩno tondũ ndĩrenda twĩke mathabu nawe 150 to reke tuge 200,000 200,000 o mũndũ haha wena subscribers 150,000 ketuge 100k subscribers 100,000 subscribers o mũndũ angĩheana ciringi 200 tũtingĩkĩheana ciringi 200 o mũndũ ũmwe witũ angĩrutĩra aheane ciringi 100 they to be ona ciĩko ciĩ nyingĩ mũno mũndũ angĩheana 100 rĩ tũngĩgĩakĩra andũ ta 10 andũ ta 10 tũngĩakĩra yes nĩ mũkũndeithia twakĩre mũndũ ũmwe tukĩrirĩria ũrirĩria wa Ngugi wa Karanja ũguo nĩ gwĩkĩenda mũndũ ũmwe tu thĩinĩ mũciĩ ndamwĩra ndĩmũhe keki no na keki no tũkũmũhe no nĩ njũĩ atĩ kĩrathimo kĩingĩ kiumaga na kũheana na nĩ tũkũmĩaka anyway next Saturday gũtirĩ no tũkũhe nyũmba but I can promise you on Sunday kana Saturday on Sunday no tũkahe mũndũ nyũmba tũtiũĩ no we do not know mwĩroreri witũ angĩkorwo nĩ kwenda gũtuĩka part and parcel ya ũhoro ũyũ wagwa kĩheo kĩrĩa Ngugi erirĩria na ahoya na anjĩra ngwĩre nĩ atĩ nĩ erirĩirie gwakĩra mũndũ ũmwe nyũmba ĩmwe yumaga 200,000 ti kĩndũ harĩ ithuĩ tondũ ithuĩ twĩna silver button angĩkorwo YouTube nĩ ĩrarikana AD ndĩrenda ũtũhe namba ya M-Pesa ĩrĩa ĩikagio mbeca cia kĩrĩa mũndũ angĩkorwo enakĩo na ona ciringi 5 twarĩkanĩra ona ciringi 5 ona angĩkorwo wĩna 10 ona angĩkorwo wĩna 20 ona ongorwo wĩikia 50 andũ 100,000 mangĩheana ciringi 10 ĩyo nĩ mirioni ciringi 10 kũndũ keire ona tũngĩona andũ 1,000 maheane ciringi 100 icio nĩ mbeca cigana 100,000 nyũmba ĩyo nĩ twaka nĩ 100,000 by the way mathabu nĩ wacikaga kĩrĩa ũngĩtũhe mũndũ wothe ũguo and one thing I've admired about Ngugi nĩ accountability yakwa so we do the account ciothe mabati twagũra ma 20 mabati twagũra mbaũ cia 100 ũguo na ndũhithaga nginya social media na rĩu tondũ kwĩna andũ marenda ũcio rĩ kwĩna andũ manjĩraga gĩkĩ nĩ kĩndũ ndakũhe we there is difference between kũhe na kũhe mũthĩni yes angĩkorwo nĩ kĩa Ngugi specify mũtũmĩre ka message mwĩre nĩ gĩaku it is you nĩ gĩaku ndakũhe no kĩndũ kĩa mũthĩni let it go kwĩ mũthĩni so that's how we do things ndenda ũhe namba ĩyo ndenda ũtũhe namba ĩyo rĩngĩ na rĩngĩ nginya tũmenyite 0710 281 552 0710 281 552 namba ĩno nĩ ĩracera haha 0710 281 552 mundu wothe rorera video no kana nĩ ng'ori kana nĩ ikũmi kana nĩ kĩ we are going to do that project next week na niĩ ngwambĩrĩria na gũtũma ciakwa ici niga atirĩrĩ we are going to do next week we are doing that house yes na kana nĩ tutigakoroga kana tutigeka atĩ bata nĩ korwo nĩ nyũmba bora handũ bado ikue nyũmba next week nĩ tũkũhe mũndũ nyũmba as a sign thank you for
Uyu ni ariganirwo ni nie host guku. Nekebeji. Auma hakuhi kuga. Wiki ino ni wiki ya magegania tondu no tura celebrate 150. 50 what? 50. Ni 52. 52 taigwe ni turongereire. Within 2 days. Turongereire 2. Then ni tondu wa 150 subscribers. Ni tukeneire Ngai ni tondu wa wendo uria mutuhete. Sure. Ngugi athie events oragio Tata atiga ku. Na ni ndathi handu njuragio ndatiga ku mama. Thank you. Tiga ni wendo waku tutingikinyite hau tukinyite. Today we celebrate Ngugi tondu korwo ndwanjiriirie project ino. Na ni njui ana ruo ruria ogereire ha. Ni rugendo. Kugiginya na kuria ogaginyanite. Na no kohe mundu rakwirorera akauga atiriri. Ngugi ndu supportaga YouTube iria ciroka ndugituteithie tugwika ate ndumwire ati tamwire karugano tamwire ndu mwingi munene atiriri in fact thiona na Ngai ni atuigwiriire because ni gutengera mwathani korwo wambiriirie YouTube ino nigetha uthukumage rekete ni atirike ngwire ndu mwe andu matamenya challenges YouTube ino ria ikaga ni atiriri tariu kwa muhiano ri earnings cia YouTube cikoragwo atiriri we ndumenyaga makwanagi na ki tariu kwa muhiano ri tariu hindi a month ringiri tariu I'll be free tariu tuge tamori wenana wagathukuma 60,000 let's do 60,000 ri ndio wikite ta video ta siga nduthikiri ndio wikite twikagira video almost every day. Aya, gushuti video icio ri no nginya wekire ngari maguta uthie koreire. No nginya venue ringi ni urariha ni mukuria raji. Sometimes ginya transport. Ado cio mona tugithi tuona. Sometimes we do not even make money. Sometimes rimwe ni ukwa ku make money but you kirito muno wabirie ku make pesa na YouTube ona kone ciringi 10 ni waikarire cianjirie guka immediately. Asa mundu ni netika in fact investment ira nyonete ri tarugia birie kwa na YouTube ri ni nyona ni ndahuthirite like more than 500,000 tondu nona show ici no nginya wike ni urahuthira ngari ni urahatara production yothe naki most of the people do moka makaiga atiri hi mundu ucio tariu ndingi muno ndikitie kuona oka haha ri ageciria atiriri ati ku make YouTube run is not easy because you have to put content on content. It is worth. In fact na kindu kimwe gituteithagia muno ri ni kugia na show teno twikaga nawe ati tariu no tuka twike production na twika production ya wikita ithatu. Yes. So production teo ni guguteithagiriria ku reduce cost. Ndigetha ote gwiko guko ndingi muno ringi maigaga atiriri matwiriragira makiga hinywe mwina mbia kana kigu no na nikionaga so undu mwe wika ni atiriri but ndungiuga ati ndukionaga maundu mega kuwi tondu ria wagicenjia mutore wa mundu wacenjia ri that is God. Ngai ni arakurathima, Ngai ni agwikite wega, Ngai ni agucenjirie mutore. We thank God for everything. Enda kuonia mwiroreri munini uri uranjiririe YouTube reciria ati this silver button yukaga as a ni kurutira wira ni ndiraninire mwaka na ngucia ndina 17,000 subscribers nyugeretie muno. Yes, but I'll tell you agikorwo hena mwiroreri munini ratwirorera na reciria Ngugi wa Karanja turamu celebrate umuthi ni tondu arokirire muthenya omwe arathondeka na aratwika celeb ona celeb uyu atwikite ni ndu wa YouTube ino ni kiheo kiria ingikuhe ni gukwira ndukanjiririe YouTube nigetha uthii ugathukume reke guthukuma guke just do something to bless others and you will be a blessing to others. Sure. Ngikonenda silver button na kana ukure nginya makiria. Have patience. I've watched him. I've watched us grow. So mwiroreri ucio munini ungikorwo hihi agicokia akiuria kari ki atarakura just be patient. Ngugi wa Karanja ciugo ciaku cia muco ni ngiuga atiri wa mbere ndete gugwita Ngugi wa Karanja wa mbere ri ni ngwenda gucokeria Ngai ngatho muno for the fact that he has taken me. All I have it is God. Amen. Jesus is the main celebrity. Ngai no otura Jesu no otura ge celeb kuma January ginya December miaka na miaka mirere. So ni ngwenda kumucokeria ngatho for the fact that he has taken me. Ni ngwenda gucokia ngatho ni tondu undu ucio. I would also to thank Betty. Betty is a very good person. Thank you, Betty. Betty ni mundu wa bata muno muturo-ini wakwa because andingi muno maiga ni ndigitikira mundu akesho teisio. Do you know Betty has never complained. Man. Even a single day she is number one fan of this channel. Pero agira nake show muthenya ugigama ni andu maiga andu iroragira show. So
That support is so good. You know, you can imagine the way we have worked with you. Yes. Thank you for the support. Ati tukwe tutwanite nawe tukwe ona andu magioka magithiaga we nduthia tuktiga ona yoro guku. Yani andu mokaga bagathie to chemistry to nisio. So you can imagine. So thank you so much for ngukorwo wi pira. Yes, you have done a lot of work. In fact, ona ndugi muno matutumagira message he tata wa Murio kuru no nginya twetagwo tata na mama. So and it is so big, so that is so good, and tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno kahari ne rutaga wira wa goro muno. Andu ngi matinda makimuona na kahari niwe woyaga show ici agacioya agathia content ke howe kiguruki agacioya akoya agathie akaedit na agekira ciothe na make sure ni ciarani because most of the time we are busy people. Taru busy people we ni urathi nako tukona ni twathi taru thaisi twi nawe kamera turahuthira ni yakahari itu ni rathukire ngai itu ni atuki no ngi aikorwo hau no tugurire kamera naka utungata au utungata ni ukana haro nyingi we haro nyingi muno kamera rau iraiguire tu iraigwe ogwe thukio ro ore tuteithagia kahari no tuhete na ino ni kamera ya kahari na aikorwo we hau no tugurire kamera if you would wish ona ni gukoragwo pastors day muhunjira kuhunjagira mukwira ithuĩ tugukeragia ri mama Tata day aikoma no tugurire kamera tafadhali manera tuthie na mbere na wira uyu buy for us camera support us to support ira njire makana ringi ndaigire riu atiriri aikoni ukenagio ni wira witu just support us to support age wira uyu tu wira easy ni wira muritu muno aikoni tukuru andu muno moka gukuruta mari aikoni tukuru reduce ma stress na ithuĩ ni atukage to support age ntaru na toguo tuiga thaici oguo turiga andu mangitumira riri andu mangitumira o mundu ciringi 10 na ciringi 100 rimwe ri tugwaka nyumba imwe na tugure kamera amen tutajenga na tununue kamera moja ngira tote guthii na mbere so tondu haro ni nyingi turarua haro ni nyingi muno tirainaina thank you ngai tondu ni hete kahari kamera kari thank you so much ni tondu wa support ino na ngai akurathime muno na ni rutaga wira wa goro muno ni ngwenda gucokiria ngatho cia mwanya muno like andu a mwanya muno mafans itu you people you are so good yani ni andu afata muno can you imagine tutimoi methi othe kwi angi me America kwi angi me Saudi kwina egwa kahari gwitagwo atia kangiba so thank you so much for the support ngai amurathime tunawapenda sana for supporting us and God bless you kwina andu angi meitaga Ngugi wa Karanja MC partners. Those guys are amazing. Oh yes. Acio ni andu meisuire atiriri ati twina project te yo ri mundu ne kurutira hene ngiri cia ke igiri kana ngiri makwiraga ona ndugatinde ukianirira ndugatinde ukianirira taru ithu tutihoyaga mbeca online we don't ndona magithi Facebook kuhoya mbeca we do not do that ithu tuheagwo mbeca twaheo mbeca ni andu twaheo ni mbeca tugathi tugaka and sometimes ndarikire gucenjia mutoro wa mundu is not expensive tu turakire nyumba ya mutahiri ira twakire ri it didn't cost us that consider green night it was a simple house twathire nduthikirie twathire ngithi ngigura twari na kahari by the way ngithi ngigura bao nagura bao na ngigura itingi agandacirihire 40,000 ndarikia 40,000 ngithi ngigura mabati ma ngiri 42 naigua icio ni ngiri cigana icio ni ngiri 80 ri ngiriha transport ya ngiri 5 ya gutwara indo icio ni ikihite 5 mafundi othe ringi mariha ngiri 10 thiku icio itiakinyire ngiri 100 wow ithui na kari tutirihaga we don't ona kari ona indo turaruta wira wa charity ona tutikagira maguta nona nginya ngari yakwa ni ngari yakwa ndikagira maguta na mbeca cia muingi guthi gwika uguo so ithui tuthiaga guteithia ona mafundi macio mathii taru ithui twathire kuu na kahari ni ithui twenjire kea ni ithui twacimbire tugicimba kuu uguo tugika because ni tukwenda ngai aturathime na eke uguo so gucenjia muturire taru thaici tungiona ta ngiri 100 rimwe ni tugwaka a 2 bedroom house yes ona twa kumikoroga ri mundu ucio ri ndarari na nyumba ni atigire kurirwo ena nyumba njega so why are you passionate about gwakira andu nyumba one Psalms 41 kira gituma njende gwakira andu nyumba ni atiriri irio mundu no struggle ri
ndukanaine ni mundu ati mundu as long as mundu imwe no nege akuria no mundu urairirwo handu ni arairirwo maana mundu anyandikira akaiga ni waikara kundu uraurirwo eni yakuri gutondironete kabisa kage witu hindi kwa iraga nyumba gukaura so ni nyendaga riri gwika maundu riri ikira murute handu mutware handu wange tondu ndaiga ni ndimuheaga irio ni nditangihota gwika goro muthenya number 2 ni ndutangihota kurumiria but mundu ucio wathi wa mwakira ari age na nyumba ri maisha make ni mekota guthina mbe na ringi andu ingi muno tuthiaga gwakira ri ni onaga gya kuria na gya kunyana kie muoyo no mbeca cia gwaka ri agakorwo ni cio tekaga atia atonaga I'm also planning tigwa kanyumba nene simple houses tia gwakira tutienda gwakate nyumba ihiga turute ayekonda ona age akurio mutware ihiga ri ona no age ku appreciate tondu akahutage na nyumba ihiga mwakira very simple house nyumba ya mabati ona ungihota ona kumwakira nyumba ya ndoro ri it's also better yakirathi kire thiini wake ekiwugo nigetha riri ona ndora mara gu support ri matige kuhuma na no andu ingi muno mena project akambire nyumba ihiga agatura hoyaga mbeca agatura hoya no ithu twenda kurikia na tukarikiriria so ni gwenda gucokiria ngatho ogwo wa Karanja MC partners asiaria kwa rata kwa na ndothe mani supportaga God bless you so much ngai amurathime ni ndira celebrate na ndamukira birthday wishes cianyu ngai amurathime na mwike wega I'm so happy thank you so much ni horo wa kuhea mundu mahua riria akuite thank you no na ciugo ni cia bata muno one mundu ne menyaga hihi haria uri ratungata andu ni ngenaga I'm so happy ni tukenagio niwe twina kahari twina kiheo gitu ni tugukuhe twarikia show ino na gindira kirina giakwa special ni kiega thank you muroreri wa Karanja ada usakari ugoko muthenya wa rucio ni tunyitanire Kameme TV show ni kwifanga ni koragwo kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 6 tukihostwo ni Ngugi wa Karanja MC na ni ndresiria ni ngakoro tindresiria ngakoro ndi one of the guests aria magakorwo twakona nyathi yo na ndagitari family ya Murio yothe igakorwo kuria Kameme we are going to be there yes tugakorwo ku thank you muno ni tondu wa wendo rio tuhete tutingihota gutariria Ngugi wa Karanja MC ni etagwo MC ni tondu ria muico MC ni tondu ni MC ni arutaga wira wako MC mohiki mothoni uthoni mathiko kundu guothe ungikorwo ugibatara services ciake na ni okaga a full package ni akoragwo nginya na DJ na ni akoragwo na photography ni akoragwo na videography kugo ungikorwo angikorwo ni urenda gu support Ngugi wa Karanja tiga kumuhe mbeca ciikaci mwitere wira na ni arihagia wega ni thogora ngihota kwa ni tukuiguithania ni ndimuonete akiruga iguru hakuya kinya kwa Ngai akiruta tondu arutaga passionately hana mugurukia kinya ni horo wa MC ni is very passionate angikorwo he njira ingi urabatara uria ungihota kumusupport ni kumuhe wira wa MC DJ PA system photography videography maundu macio mangi mothe thengio ni tondu wa maundu maria mukoretwo muthii na mbere na gutu support to nyumba icio ciothe arauga ithathatu na ile ingi ithatu icio ni kenda tiwe ni inyui no korwo ndambiriirie undu uyu tutingihota guthii ni ndina mwako ni nganitwo gwaka nyingi ni tugwaka nyingi sure now guests aria othe mokaga thiini wa show ya Ngugi wa Karanja MC TV ni nyu mutumite show ino ikuri ugu ikurite tumwendete inyuothe wana turagire aingi andu ingi muno wana heana rugano rwake mundu wana rutira wisdom yake mundu anerutira knowledge yake ni gukura turakura gikiro kiu kingi ni turathi na ni ugutura my brother thank you ni ugutura miaka mingi and fulfilled life nduraikara tu muturire kihoe ngai akwiriire you will live and live in abundance so you will live in abundance that your cup shall flow and out overflow amen giki githungu kiraria mbere to hoithitie ri ujiri ni kigituma twende guteithia thini Psalms 41 yugaga atiriri kurathimo ni mundu uria urumbuyagia andu aria thini iyo ni verse 1 mwathani ari muteithagia hindi ria e mathina-ini mwathani ari mumenyagirira na amuturagie muoyo akamuikaragia na gikeno bururi-ini na ndakamurekereria moko-ini ma tho ciake amen hindi ria komete gitanda-ini ari murwaru mwathani ari muteithagia na akamucokagiria ugima mwega wake wa mwiri na ni ndirakwira uguo ndi mwathani
na nĩ niĩ ndĩrakwĩra ũguo ndĩ mwana matanya maku ma mwaka ũyũ ũroka nĩ ndĩramenya wĩna wĩrĩgĩrĩria wa gũthiĩ US niĩ andũ nĩ tũrenda mũndũ tũgũthiĩ tigai twĩtei kũu US by the way nĩ ndĩronete handũ atĩ Ngugi ena kĩoneki no nani nĩ twĩtei tũke US ũguo tũke kũu US andũ a US tigai gũtũreka tuikare kũu twĩtei just tũtige gũikara oro haha Kenya twĩtei tũke kũu ũguo nĩgetha ũguo na by the way andũ no matu sponsor na tũthiĩ thikũ by the way yeah sure sponsor us to Christmas gift actually show ĩngĩ tũgwĩka tũrĩthiĩ Mombasa era andũ matu sponsor sponsors we do that matanya makwa nĩ atĩrĩrĩ ũguo tũreka double we do more and more can you imagine kanyũmba nyingĩ tũngĩakĩra andũ ona tuge ngainĩra mũndũ andĩka kĩoneki tũngĩaka twakĩre andũ nyũmba cigana 10 tuge ta 10 haya mwathani nĩ tũrahoya 10 ciakĩra 10 rĩ tũgacokia ngatho kĩndũ kĩngĩ ingĩenda nĩ tũkũre tukure kuma subscribers yo tuthiete uguo oguo tũrathimire na igana tutihe igana rĩngĩ atuongerere igana rĩngĩ ndaro atuhiora bagana beri kĩoneki gitu twandĩka 100 wetindĩka harĩ oku mwathani ona ciakinya 300 nĩtũgũkena ũndũ ũcio ingĩenda nĩ no nyende Ngai ahe kana kangĩ hau nĩ ũkwĩrutĩra hau nĩ ũgũkũhe noka yo nawe no ũkĩruta wĩra ndũgaikare wĩciria atĩ rĩu nĩ gũturia marutu we ũrĩa strong man wonderful urute wira waku na Ngai ari ekeka ingie macio magi wakana riu wa mwisho biũ macio mangĩ nĩ ngũkora behind camera no twende kaharia ge mũndũ ũndũ ũcio rĩ ngoretwo ngĩhoya bro ta Buciari kaini utahoera we waku gweta thutha thank you ndĩrahoya tondũ kĩrĩa kĩrĩtwo kĩrĩa gĩtĩkanĩirio gũkũ ona makinĩ nĩ gĩtĩkanĩirio kenjoko kie gĩtĩ kie gĩtĩ matu-inĩ nĩ tuoka mbere yaku tũgĩcokia ngatho tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ manene na mathaka thengiũ nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ thengiũ nĩ tondũ wa Ngugi wa Karanja wamuheire kĩoneki gĩkĩ na no korwo ndecirĩtie no gũkorwo na ndaimaginĩte nĩ tondũ marĩa wamũbangĩire marĩ manene gũkĩra ma ũrĩa ecirĩtie ũmũthĩ nĩ mũthenya wake wa gũkũngũĩra mũthenya ũrĩa aciarĩirwo mwathani ena matanya ena merirĩria ndĩrakũhoya mwathani kũringana na ũtana waku ũrĩa ũtangĩhota gũtaũka nĩ mũndũ wa thĩ ũtuĩke wa kũmũhingĩria na marĩa ũmwĩkĩire mwaka ũcio ũmwe ngoro yake nĩ guthĩkĩte na agakena nĩ wendo ũcio thengiũ nĩ tondũ nĩ mũhete marĩa manene atara na ndĩraconoka kũheana we ũrĩ ũira wa ngoro yake Ngai mwega watwĩrire kĩrĩa gĩetĩkanĩrio nĩ andũ erĩ gũkũ thĩ ona matu-inĩ nĩ gĩtĩkanĩrie twarũgama haha twĩna eroreri aitũ twĩna Kahari na twĩna Ngugi wa Karanja MC mũthenya wake wa gũciarwo mũthenya ũrĩa wa birthday yake ara celebrate ena merirĩria na matanya andĩka na kĩoneki kĩnene kĩng'ang'a-inĩ kĩa andũ nĩrĩrĩirie gwaka nyũmba ingĩ 10 cia gũteithia thĩni nĩrĩrĩirie gũkũra eta YouTube channel yake nĩrĩrĩirie kũgĩa na kana kangĩ mwathani we nĩwe ũheanaga ciana na marĩa mangĩ maingĩ na nĩrĩrĩirie gũkorwo na kaharia kĩrĩa mũndũ angĩkorwo nĩ wendi waku mwathani Jehova mwega wa matu-inĩ marĩa mangĩ mothe matanya make me ngoro-inĩ yake mũhingĩrie ũkĩmũhingĩria rĩ ririkana mwĩroreri witũ ũkĩmũhingĩria rĩ ririkana onaniĩ ũkĩmũhingĩria rĩ ririkana ona Kahari Ngugi wa Karanja MC nĩ tũragwatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũthiĩ na mbere na gũtungata ũthiĩ na mbere na gwĩka wega ũthiĩ na mbere na mbere na gũtungata Ngai ũrĩa wagwĩtire athiĩ na mbere na gũkwambararia tondũ nĩ wĩnyihagia na nĩ ndĩroreire na tũkona ũkĩnyihia nake Ngai arokwambararia twakwendera wega twakũrathimithia wega twakũhoya ũthiĩ na mbere na kũnyiha na kũhingo ciothe your reference let it be God and it's in Jesus name I do pray and believe. Amen. And happy birthday, happy birthday, Thank happy you. birthday. I love you. Thank you. Kahari nĩ wahoithia. Na wewe wapata. Thank you. Horia kamera yo hago. Mwĩroreri witũ thank you muno. Namba ya thimũ nĩ 0710 281552. 281552. Angĩkorwo wĩ no ndũrenda kwĩra Ngugi angĩkorwo nĩ kwenda kũmwĩra wishes direct ka message angĩkorwo nĩ kwenda gũtũma M-Pesa sawa angĩkorwo nĩ kwenda kũmũhoya date sawa no ririkane na mũndũ ati no horo tũgũbangara kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo tũkwendete tũgagũtĩa na tiga nĩ tondũ waku tũtingĩrĩ haha Ngai akũrathime agwĩke wega share like share reke tũkũre tũkinye 300 nĩ tondũ wa wendo na kwagĩrĩra kwa Ngai nginya hĩndĩ ĩngĩ happy birthday to you sir.
Thank Happy you. birthday. Thank you. Bye.